Mwĩroreri, ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ mathaa-inĩ maya ma thinacara. No ũkorwo hihi ta rĩngĩ no ngĩ nĩ thaa 6 nĩ hĩndĩ ararora gũcokera, no mahinda-inĩ maya nĩmo tũkoragwo tũkĩnyitana nawe na tũgakorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ mwerũ biũ for the first time thĩinĩ wa tabarĩra itũ, ĩtagwo Dr. Macharia, na tũgũkorwo tũgĩthoma ũhoro ũtiganĩte wĩgemainie na cukari, na nĩ tũkĩenda kũmĩrora generally tũmenye ũrĩa tũngĩteithania. So daktari, thank you for coming. Asante sana. Karibu sana. Nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho. Nĩguo. Ĩni, na nĩ ndagĩkena nĩ gũgĩkinya gũkũ kwa Inooro. Ĩni, na ndagĩkora andũ akeni wega mũno. Ĩni, ndaigua ta ndĩ mũciĩ. Niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Macharia wa Ngerema. Na no ngũnyite ũgeni, karibuni sana kwa show. Ĩĩ, tũkorwo tũkĩarĩrĩria maingĩ megiĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ, na mũno mũno tũkĩaria ũhoro wa mũrimũ wa cukari. So, daktari, tũhe history yaku, rũgano rwaku, rũgendo rwaku rwa ũrigitani. No twende, nĩtwendaga kũmenya Nĩguo. mũgatuĩka arata aitũ. Ĩĩ. Yes. Niĩ rũgendo rwakwa rwa gũkorwo ngĩgĩka maũndũ maya ma ũrigitani, wa mbere njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo, kũrĩa gwĩtagwo Nyamuna Village. Nyamuna Village nĩ kũrĩa Gatundu South, ward ĩtagwo Ndarugu ward. Ngĩgĩthomera cukuru kũu, mathomo makwa ma primary, ndathomeire cukuru ĩtagwo Kĩbirũ Primary, ĩrĩ o kũu. Ngĩthiĩ secondary ĩtagwo Mũrũria High School. Ndarĩkia hau nĩ ndambirie gwĩka maũndũ o ũrĩa mũndũ agĩikaraga. Wakĩrĩkia nĩ mũndũ no nginya ũkĩ hustle hustle kaira tũgĩetereire gũkĩingĩra. Ngĩkĩingĩra medical, my medical studies. My medical studies ndambirie Kenya Medical Training College, kũrĩa mwena wa Thĩka. Ndarĩkia hau, o tũgĩthiaga na mbere tũgĩkĩ as clinical officers then, na twarĩkia kũ-register, o tũkĩrutaga wĩra nĩguo twa enrollire, ngĩ enroll mathomo ma gũthiĩ na mbere University of Nairobi. Ndagĩthoma na no kuo ndĩ rĩu, nĩ nginyĩte gĩkĩro rĩu ndĩrathoma mathomo ma PhD. I have three interest medical field, in the medical field, eh? Na mũno mũno nĩkĩo ũrona tũkĩarĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũno mũno maũndũ metagwo geriatric medicine nĩ interest nene mũno, na nĩ ngoretwo ngĩona arwaru gwa kahinda ka mĩaka around now 16 years, eh? Nĩ ngoretwo bado ngĩthoma mathomo nginya ma psychology, mental health. Mental health, I'm also an advocate, na mũno mũno boy child advocate, nĩ ũndũ ngoragwo na interest mũno naguo, and it's a very interesting also journey. Arabu nĩ ndĩ ũndũ ũngĩ wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo health education, na nĩkĩo ũrakĩigua delivery ya ũhoro ũyũ nĩ ndĩmĩtĩkĩtie mũno gũkorwo tũgĩ create awareness. Nĩ ngoretwo ngĩ create awareness, kwĩna andũ tũ creatagĩra awareness kũrĩa ũguo makanitha-inĩ, kwĩ andũ tũthiaga nginya macukuru, twanambia nginya programs ingĩ cia health nginya macukuru ma secondary na kĩ, cigĩgĩkinya andũ cikĩrũgama, na rĩu nĩ tũreciria gũcokerera tondũ wa maũndũ marĩa tũrona magĩthiĩ na mbere, tondũ atongoria aitũ a thirikari nĩ maratwĩrorera thaa ici haha, eh? Hĩndĩ ĩrĩa programs ta ici ciakorwo cigĩũka, mũgakorwo mũgĩci support mũno, cigakorwo cigĩteithia arutwo nĩgetha maũndũ marĩa tũraigua ma gũcina macukuru, arutwo gũkorwo makĩruta muoyo na kĩ, macio megũkorwo a thing of the past hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio. Thank you so much. Ndakena kuona wĩ mwaria tani, koguo maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Nĩguo. So diabetes. Yes, diabetes. Yes, na tukirora toguo twa twauga gĩcigo kĩa kĩrĩma, mlima, and the central area. Kana central nĩ gwatiga gwĩtwo Central Kenya, which is yes, Central Kenya. Diabetes ĩgatongoria, tugacokerwo nĩ cuka, hypertension, tugacokerwo nĩ cancers na mĩrimũ ya higo na ya ngoro. Nĩguo. Andũ arĩa maratwĩrorera na arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũrakorwo tũkĩaria, eh? Angĩkorwo he mũrimũ ũkomereire kana ũhinyĩrĩirie mũno andũ aitũ, nĩ mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa diabetes, na gĩthũngũ ĩtagwo diabetes. Hena mũndũ ũkũnjũrĩtie atĩrĩrĩ o ũmũthĩ itanoka haha, eh? Tondũ nĩ ekũrigagwo nĩ, okay, nĩ mũndũ ngwĩrĩte, nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũthomithia na mũkorwo mũgĩthikĩrĩria mũno mũikare. Anjũria atĩrĩrĩ, diabetes rĩ, wathiĩ kwarĩrĩria, ndĩiguire atĩ kwĩna mũrimũ ũngĩ waria wa cukari, atĩ kwĩna ũngĩ wa cumbĩ. Nĩ ũroigua ũndũ ta ũcio? Eh? No nĩ Nĩ andũ njiguĩte andũ mahũthagĩra kiugo diabetes tu, matikĩragia hau. Ta rĩu onawe tokorwo ũĩ o diabetes, aya nĩ mũrimũ wa cukari, eh? He mũrimũ ũngĩ nginya guo wĩtagwo diabetes insipidus, na ndũrĩ handũ ũhutanagia na cukari, no nĩ tũkũũhutia hanini tũngĩkĩona time Ona no kidogo, tũũhutie biũ. Nĩgetha tũ differentiate kidogo, eh? Yes. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua kaingĩ tũkĩaria ũhoro wa mũrimũ wa diabetes mellitus, ũcio nĩ mũrimũ wa cukari. Hena ũngĩ wĩtagwo diabetes insipidus, although it's a rare condition, eh? Na nĩ rare condition tondũ mũno mũno tũroraga ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩ control higo. Na ndĩna ma arĩa maratwĩrorera, angĩkorwo wanakorwo ũthiĩte thibitarĩ, ũgakorwo rĩngĩ nĩ ũrakorwo na signs atĩ nĩ ũrathiĩ kahinda mũno, na kahinda kau gakorwo gakona, yani mũno mũno reke tũhũthĩre the right term ya Gĩkũyũ, tondũ twĩ nĩ program ya health, eh? Gũkorwo ũgĩthuguma mũno, ũgathuguma mathugumo maingĩ marĩa nĩ clear mũno, mũno mũno nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrorerwo mũrimũ ũcio tũrarĩrĩria, twĩtaga na Gĩthũngũ diabetes insipidus, eh? Ndagweta ũguo tondũ andũ aingĩ makoragwo makĩaria ũhoro wa diabetes like diabetes no cukari ĩkoragwo ho, na kaingĩ kaingĩ ũkaga mũrimũ ta ũcio ndĩrakorwo ngĩgweta hau, kaingĩ tũroraga ũhoro wa sodium, na hena hormone ĩho ĩkoragwo ĩgĩproducwo nĩ pituitary glands, eh? Vasopressin, eh? Ĩkoragwo ĩgĩ control nginya ũrĩa maĩ rĩngĩ maragĩkorwo makĩrekererio, ũkaga ũhoti wa gũcokia, higo ciaku cikaga ũhoti wa gũcokia maĩ maingĩ, kana wĩra wa higo, wĩra wa higo mũno rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wambũi wa Mũturi rĩ, ũkoragwo wĩ wa gũcunga thakame, gũcunga thakame gĩko gĩkoima, no hena rũrũ ĩngĩ ĩkoragwo ĩgĩ play mũno ya water balance, eh? Water balance nĩ maĩ gũkorwo ĩkĩgucia maĩ mwĩrĩ-inĩ marĩa marendekana. No mũndũ ũrĩa mũrwaru mũrimũ ũcio ndaigua ndagweta hau twĩtaga diabetes insipidus, ndakoragwo na ũhoti wa gũkorwo agĩcokia maĩ maya marendekana. Ũgakora mũndũ nginya ũcio nĩ arathiĩ agatani gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo dehydrated, yani nĩ ũtete, nĩ ũrate maĩ maingĩ Ũgakora andũ a mũno. cukari he ũndũ ngothi yao ĩhanaga ta kũmagara. Ĩĩ, na mũrimũ ũcio ndũrĩ handũ ũrahutania na cukari. No nĩ waigua wetwo atĩa? Ĩĩ, diabetes. Ti mũrimũ common mũno, ndũkoragwo na andũ aingĩ, na mũno mũno nĩ tũwonaga mũno he andũ arĩa rĩngĩ makorwo makĩona accidents, mũndũ a involve-ĩtwo nĩ accident akagũthwo mũtwe. Ĩĩ, nĩ twaria ũhoro wa pituitary glands, eh, nĩ glands ĩkoragwo, ithuĩ tũngĩciĩta atĩa? Nĩ ngũthoma Gĩkũyũ mũno nginya maũndũ macio glands icio tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũrĩciĩtaga na Gĩkũyũ, no nĩ glands citeithagĩrĩria mũno mũno gũ control ũrĩa hormones, kũ release hormones iria ci control-aga mũno our vital organs, how they operate, na mũno mũno kĩga ta higo, tondũ higo nĩ ĩrĩ a very very critical role, kana nĩ ĩrĩ wĩra ũrĩa tũngiuga atĩ nĩ wĩra very critical, wĩra ũtangĩikara ũtarĩ naguo. Ithe ndũĩ ũguo? Tondũ rĩmwe higo hĩndĩ ĩrĩa cingĩgĩkorwo cina thĩna rĩ, maũndũ makoragwo me merĩ tu. Either wĩkĩrwo higo ĩrĩa artificial, ũthiĩ process ĩtagwo dialysis, ũrathiĩ ũgĩkĩrwo macini-inĩ, nĩyo ndĩreta higo artificial, kana rĩngĩ ũgĩthiĩ ũgagĩkĩrwo transplant. Tofauti yaguo nĩkĩo ũraigua ũgĩtwo wa cumbĩ, nĩ atĩ mũno mũno kĩrĩa gĩtũmaga maĩ maya marekererio maingĩ, tondũ nĩ matũmaga sodium yambate mũno mwĩrĩ-inĩ, na sodium yambata mũno nĩ kũrekereria maĩ maingĩ. Higo ciaku cirutaga wĩra through balance ya electrolytes kana macumbĩ, nĩkĩo ũretwo wa cumbĩ, na sana sana cumbĩ ũcio tũreta sodium, ũrĩa cumbĩ ũrĩa tũrĩaga ĩ wĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Iodine. Sodium what? Ĩ nĩ convertagwo gũkorwo ĩkĩhe mũndũ iodine, no tũwĩtaga sodium chloride. Ĩyo nĩyo the chemical name. Okay, sodium chloride. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo tũgĩthima, ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũrwaru akorwo agĩũka thibitarĩ, twakorwo tũkĩona ta hangĩkorwo hena thĩna wa higo, icio nĩ indo iria tũthimaga. No nginya ũthimĩrwo sodium, no nginya ũthimĩrwo chloride, no nginya ũthimĩrwo cumbĩ ũngĩ twĩtaga potassium, tondũ higo ĩrutaga wĩra through macumbĩ macio matatũ, ũgacoka ũkarora by products iria cigĩkoragwo higo ĩgĩkĩruta, ta kĩ kũrekereria gĩko kĩrĩa kĩrakiuma hau, kĩrĩa gĩũkaga gũform mathugumo na maĩ marĩa mararekererio, gĩtagwo urea. Na by product ĩngĩ yumaga through muscle, icoka hĩndĩ ĩrĩa ciraruta wĩra, twĩtaga Protein. Creatinine is a form of protein, yumaga hau, nayo ĩkoragwo ĩgĩka atĩa? Ĩgĩ control ũrĩa higo ciraruta wĩra. Ĩngĩkorwo ĩ nyingĩ mũno, higo citirĩ effective, no tũindo tũu tuothe ndĩrakorwo nĩkĩo ũraigua mũrimũ ũcio ũgĩtwo mũrimũ wa wa cumbĩ. Wa cumbĩ. Rĩu nĩ twagĩa mũrimũ wa cukari na Cukari wa na wa cumbĩ. Cumbĩ, okay. Although it's very rare anyway, no cirĩ o kuo. Kesi icio ngwenda ndawarĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa kiugo diabetes, tondũ nĩ njiguaga mũno onawe noguo wambirie, nĩ ngũrorete mũno nyone, no hĩndĩ ĩrĩa tũgũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa cukari, tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo diabetes mellitus kana DM. Ĩĩ. Good. Na already nĩ wagweta ndariri ĩmwe, wauga atĩ mũndũ ũraikara arathuguma kaingĩ kaingĩ kaingĩ, ũtukũ ndarakoma, hihi ta rĩngĩ nĩ gũtara maita marĩa ona mathugumo nĩ maramwagithia toro. Ndeciria hihi ta rĩngĩ ĩyo nĩ ndariri ĩmwe, nĩ kuga nĩ tũrĩ na ndariri ingĩ tũngĩrora kana mũndũ wĩ mũciĩ arore ambĩrĩrie kũmenya ĩ nĩ ngũthiĩ gũthimwo cukari. Mũrimũ wa cukari rĩ, nĩ twaria ũhoro ũcio ũcio waiga ũhoro wa gũthiĩ kahinda maita maingĩ na mũno gakeha nginya ũtukũ ũkaremererwo mũno nĩ gũkorwo ũgĩkoma, na nĩ ndĩwĩtaga disease of excesses. Ndĩwĩtaga ũguo nĩkĩ? Tondũ maũndũ ma mũndũ ma mũrimũ ũyũ maingĩ mokaga me maingĩ. Wa mbere, tondũ wanjũria ndariri, nĩ twaria ũhoro wa gũthiĩ kahinda maita maingĩ, ĩyo nĩ one excess. Twacoka twaria ũhoro wa kũhũta mũno, that's an excess. Ũkaigua mũno nĩ ũraigua biũ nĩ ũkorirwo warĩa, nĩ waigua kũhũta rĩngĩ, ũrenda o kũrĩa, nĩ warĩa rĩngĩ, ũgakorwo mũthenya mũgima nĩ ũraigua mũno gũikara ũkĩrĩa rĩaga. Ũndũ ũngĩ nĩ gũikara kũnyota mũno, excessive thirst. Ũkaigua mũndũ nĩ ũraikara mũno ũnyotete, wageria kũnyua maĩ, wanyua kĩ, no ũraigua kũigua gũtinda ũkĩnyua maĩ maingĩ. Aya, na maũndũ mangĩ mokaga hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũndũ akĩrĩ na mũrimũ wa cukari, kwĩ andũ kwĩna symptoms ingĩ twĩtaga constitutional. Kwĩ andũ marĩagwo nĩ mũtwe, no to nginya ĩ ũcio ti ũndũ. Kwĩ mũndũ cukari wake ũngĩkorwo wĩ igũrũ na ndararĩo nĩ mũtwe, no it's also a common symptom hĩndĩ ĩrĩa tũkwarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa cukari. Na mũndũ gũkorwo anogereire mũno mũno mũno, gũkorwo wĩ lethargic mũno, onayo nĩ ndariri very much common. No icio waigua ndagweta cia mbere ithatũ, nĩ iria twĩtaga cardinal. Icio cikoragwo ho hakuhĩ he mũndũ wothe, na nĩkĩo ũgũthiĩ wĩre mũrigitani atĩ niĩ nĩ ndĩraigua kĩ, nĩ ndĩraigua ngĩhũta mũno, nĩ ndĩrathiĩ kahinda mũno, nĩ ndĩraigua nyotete mũno, agakwĩra ũndũ wa mbere, ona tũtaneka ũndũ ũngĩ, reke twambe tũmenye cukari waku ũkinyĩte atĩa. Ha. Ĩĩ. Good. Nĩ tũiguaga marĩgĩtarĩ mũkĩgweta nĩ kũrĩ mĩthemba ya mũrimũ wa cukari. Nĩ watũgwetera ũmwe atĩ nĩ kũrĩ mũrimũ wa cukari wa cumbĩ, no nĩ waigua atĩ tũtiroĩ ũcio. Ũcio tu wa cukari wa cumbĩ, ndaũgweta wa cumbĩ tondũ ndũrĩ handũ cukari ũranyitana naguo ona hanini, nĩguo ngugĩte harĩa tũkĩambĩrĩria. Diabetes mellitus hatirĩ handũ ciranyitana na diabetes insipidus. Mũno insipidus ndakorwo ngĩgweta ũhoro wa sodium na ũrĩa rĩngĩ pituitary gland kana gland ĩrĩa ĩ mũtwe ĩkoragwo ĩkĩ-affectwo, ĩgakorwo tondũ control yayo ya hormone ĩtagwo vasopressin. Vasopressin nĩ hormone ĩrĩa ĩtũmaga maĩ either macokio maingĩ, higo ciaku cikorwo cikĩ reabsorb maĩ maingĩ tondũ nĩ marendekana mwĩrĩ-inĩ, ĩkaga ũhoti ũcio, so maingĩ makarekererio, na nĩkĩo ũiguaga mũno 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 hau hau. Nĩ ngwenda hena ũndũ itanagwetana, no nyende tu mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera akorwo akĩmenya andũ aya matikoragwo mũno. Na breki iria tugaga rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ arathiĩ agathuguma ũrĩrĩ, ĩĩ, ona ageria gwĩka atĩ agathiĩ agathuguma ũrĩrĩ, no nĩ ĩkĩrĩ treatment yo nayo ya gũkorwo tũkĩongerera hormone ĩrĩa ũraigua tũgĩta vasopressin, ĩgakorwo ĩkĩhota kũregulate maĩ, maĩ makagucio maingĩ, nĩgetha agakorwo ahana mũndũ wa kawaida, atĩ hĩndĩ ĩrĩa we athiĩ ateithio na mbere ya athiĩte gũkoma, atĩ ndegũkorwo akĩigua kĩ rĩngĩ gũkorwo kũigua agĩthiĩ kahinda. Fine, njĩtĩkĩria tũthiĩ breki nĩgetha mathaa tũtikahĩngĩcanie, tũkorwo tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ oro rĩu kahinda gatarĩ kũraya. Mwĩroreri, nĩ ũraigua tũrathoma maũndũ merũ, angĩkorwo hena kaũndũ ũraigua hihi ndinakũrĩria wega, ndũnanyita wega, correction toguo ndagĩtarĩ aratũrũnga, ciothe cikoragwo ciĩ karibu 22488 nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere gũthoma. Ndũgathiĩ haraya, tũcoke gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ twĩna Dr. Macharia, na hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ tũrarora ũhoro wa diabetes. Aratũbundithia maũndũ maingĩ na merũ, na nĩ wega rĩmwe kũhumbũragia page itiganĩte nĩgetha o mũthenya tũthomaga kaũndũ kerũ ũkahota kwerewa maũndũ matiganĩte. So Dr. Macharia, nginya harĩ ũguo tũrĩ, nĩ wega tũrore mĩthemba kana he handũ ingĩkorwo ndatigana thutha? Ĩĩ, nĩ tũthiĩte wega. Twambĩrĩrie na causes, eh? Ĩĩ, no tũthiĩ na risk factors. O risk factors. Ĩĩ, causes and risk factors. Ĩĩ, rĩu rĩ, mũrimũ wa cukari rĩ, kana ũyũ tũragĩta na gĩthũngũ diabetes mellitus rĩ, kũ define wega rĩ, nĩ mũrimũ hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ũkĩrorwo cukari waku thakame-inĩ, na nĩ maita merĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrĩte, tondũ kwĩna andũ ũngĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩte, twĩtaga random blood sugar. Either rĩu ũcio ndũrakĩrora hĩndĩ ĩrĩa ũrĩire kana ndũrĩte, ũcio nĩ random, no ũrĩa twatũngana ũguo kana no ũrĩa woka thibitarĩ werwo nĩ ũgũthimwo hau hau, ĩyo na gĩthũngũ tũmĩtaga random blood sugar. Na hĩndĩ ĩrĩa wathimwo random blood sugar, gĩkĩro gĩakorwo gĩ gatagatĩ wa 3.5 3.5 all the way to 7.8, eh? To 7.8. Ũcio nĩguo twĩtaga kĩ, twĩtaga random blood sugar, the normal values, kana iria tũngiuga nĩ cia kawaida, mũndũ wa kawaida agĩrĩire nĩ gũkorwo nacio, eh? Hena cio twĩtaga the fasting blood sugar. Fasting blood sugar nĩ ũgaikara overnight ũtarĩte ona kĩ, ĩĩ, ona ndũkanyua na maĩ, ndũkahutie ona kĩ. Ĩĩ, thutha wa mathaa makĩria 12 ũgathimwo cukari waku. Ĩĩ, nakĩo gĩkĩro kĩu nĩ kuma 3.5 all the way to 5.5. Ĩyo nĩyo tũconsideraga ĩ the normal values cia cukari ũrĩa twĩtaga fasting blood sugar, kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eimĩte kũrĩa onakĩ kana kũnyua onakĩ mathaa macio, mũno mũno overnight, eh? Ũkarĩa gacapa gaku tene, ũgaikara overnight, rũcinĩ mbere ya ũhutĩtie ona maĩ kana gacai kana kĩ, ũkamba gũthima cukari kana ũgathimwo cukari waku. Icio nĩcio normal readings, kuma 3.5 all the way to 5.5. Kaingĩ nĩ ũtũnganaga tondũ nĩ ũĩ resources nĩ nyingĩ, nĩ ũndũ wa kwĩra andũ point point rĩ, rĩmwe nĩ ũiguaga nĩ kuma 4, mũndũ ũrakĩenda kũgweta namba ĩ complete 4 nginya 8. Ĩĩ. Nĩ harĩ gĩthimi tũiguo mũgĩka kĩa HbA1c? Yes. Gĩkĩ gĩũkagĩra ha, Dr. Macharia? Ĩĩ, nĩ weka wega nĩ kũũria kĩũria kĩu. Mũno mũno gĩthimi kĩrĩa, the primary test ĩrĩa waigua tũkĩarĩrĩria haha, ĩyo ĩthimaga the normal blood glucose levels, na ũguo nĩ kuga ũrĩa cukari waku at that given time ũigana. Hena ithimi ingĩ twĩkaga cia cukari, na mũno mũno commonly kĩu wakorwo ũkĩgweta gĩtagwo HbA1c, eh? Gĩthimi kĩa HbA1c mũno mũno gĩkoragwo kĩ a secondary test, na ndoiga nĩ secondary test, no nĩ ngũkuonia where it can be used as a primary test, eh? Gĩkoragwo gĩ secondary test nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa tuoka gũtũnga mũndũ atĩ ena mũrimũ wa cukari, nĩ twendaga kũmenya over time at the smallest level ya blood percentage, kana small tũmĩtaga HB, na nĩkĩo kĩambagia na HbA1c, eh? Ĩngĩkorwo ĩ concentration ya cukari ũigana atĩa, na kaingĩ gĩkoragwo gĩkĩrora over the last 3 months, eh? Kĩrĩa value ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩona, tũkoragwo tũkiuga ĩyo nĩyo average ya cukari wake. Na rĩmwe nĩ ĩmĩkaga difference, na nĩ weka wega nĩ kũria kĩũria kĩu, eh? Ĩmĩkaga difference tondũ wahota gũthima gĩthimi kĩrĩa kĩa mbere twakorwo tũkĩarĩrĩria, kĩrĩa kĩa random blood glucose, ũgakora rĩngĩ gĩkĩrĩ igũrũ na igũrũ, tuge gĩoka 9, ithe tũtiugire nĩ nginya 8. Ndĩraheana just an example. Ũcoke ũke ũthime HbA1c, ũke gũkora ĩ within the normal margin. Na normal margin ya HbA1c, no wega ndĩmĩgwetere haha nĩgetha mũthikĩrĩria akorwo akĩmenya, normal margin ya HbA1c nĩ gatagatĩ wa 4.2 4.2 to 6%. To 6%. Ĩthimagwo in terms of percentage, eh? Okay. So hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ cukari wagĩkorwo, kana hĩndĩ ĩrĩa gĩthimi kĩu wagĩkorwo gĩkĩrwo, gĩakorwo gĩgĩthiĩ beyond, tuge ta rĩu gĩũke around 6.4, eh? 6.4, tũgũkorwo tũgĩ conclude ona cukari waku wĩ mwega harĩa, tũgũkorwo tũgĩkwĩra you are diabetic. Okay, gĩthimi kĩu nĩ more sensitive test gũkĩra the primary test. Ĩĩ, tondũ nĩ kĩrathima ihinda iraihu. Ĩĩ, na no akorwo the other way round, eh? The other way round nĩ kuga atĩa? Ũke ũkore cukari waku wĩ igũrũ rĩngĩ, kĩndũ twĩtaga hyperglycemia. Ũhoro wa cukari gũkorwo wĩ igũrũ twĩtaga hyperglycemia, leave alone the mũrimũ rĩu wenyewe wa diabetes mellitus, eh? Ĩyo condition ya cukari gũkorwo wĩ igũrũ normal readings iria ciagĩrĩire twĩtaga na gĩthũngũ hyperglycemia. Ũgagĩkorwo rĩngĩ ũgakora cukari waku rĩu haha wĩ igũrũ, eh? No wacoka gwĩka gĩthimi kĩa HbA1c, ũgakora kĩ within the normal margin, eh? Nĩ twagĩrĩire kwĩyũria ciũria ingĩ, nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩtũma cukari waku wambate na HbA1c ĩremain o harĩa ĩkoretwo ĩrĩ? Gĩthimi kĩu rĩ wagweta rĩ, no tũkĩhũthagĩra ũndũ ũngĩ. Andũ arĩa rĩngĩ makĩoneka mena cukari magekĩrwo on medication, eh? Nĩ tũmonitaga ndawa icio kana nĩ cirakorwo cikĩmateithia through kũhũthĩra gĩthimi kĩu gĩtagwo HbA1c, eh? Ũgathiĩ ũgathimwo HbA1c, tuge nĩ ũkoretwo wĩ ndawa a certain period of time, kana ihinda rĩigana ũna, tuge ta rĩu rĩngĩ mĩeri 3, tuge nĩguo tũroka gũthima gĩthimi kĩu, na rĩngĩ harĩa mbere gĩgĩkwo kĩarĩ igũrũ, kĩarĩ above 7 point something, eh? Ũke ũrore ũkore nĩ kĩracoka na thĩ, nĩ kuga ndawa iria ũrakorwo ũkĩhũthĩra nĩ cirakorwo cigĩgũteithia. Ĩĩ. Haya, hena level ĩngĩ o ya gĩthimi-inĩ kĩu tũkoragwo tũkĩrora. Ithe tũtiiga normal nĩ gatagatĩ wa kĩ na kĩ? 4 to 8. Ya. Na Mũno mũno. random, tugire Ti 4 to 8, eh? Nĩ 4 to 6, eh? 4 to 6, ĩno kĩa HbA1c. HbA1c rĩu twĩ Aya. ha HbA1c, eh? Gatagatĩ wa 4 kana 4.2 gũthiĩ ũguo nginya 6, eh? 6%, okay. Ĩĩ, ĩngĩũka around 6.1 kana 6.2, eh? Andũ acio tũtimetaga diabetic, ĩ no tugaga andũ aya me mũhaka-inĩ wa gũkorwo magĩtuĩka arwaru a mũrimũ wa cukari, na gĩthũngũ tũkameta pre-diabetic. Ĩ mũmenye we ũngĩhĩtithia ikinya ũguo hanini, Yes, nĩ nĩ wagwa waingĩra mwena wa kĩ wa cukari. No he ũndũ ũngĩka ũhote kũmanĩnji na mũrimũ wa cukari ndũkaingĩrĩre ũndũ ũgũkinya atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmanĩnji, but nĩ andũ potential a gũkorwo magĩthumbũrwo nĩ mũrimũ wa kĩ? Wa cukari. Wa cukari. Andũ aingĩ mũno maraikara na mũrimũ ũyũ in terms of hundreds of thousands. Ĩĩ, na mũno mũno gũkĩrĩ o maũndũ magĩcũngagĩrĩria ta ũrĩa ũkũnjũrĩtie. Twanathiĩ hau, Dr. Macharia, ĩtĩkĩria ngũcokie thutha na kĩũria. Random blood sugar tuga nĩ 3.5 ithimi iria ciagĩrĩire nginyagia 7.8. Ĩno watwĩra nĩ ta thaa ici nginya twĩ haha, kana mwĩroreri harĩa arĩ athimwo ũteharĩirie. Ndĩramata kana nĩ ũkũrĩte kana ndũkũrĩte. Na weno fasting blood sugar uga atĩrĩ nĩ 3.5 to 5.5 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mũhũtu kana atarĩ ararĩa kĩndũ, na nĩ watwĩra kũngĩhoteka at least 12 hours kana kwĩhinga mathaa macio. Makĩria ma. Nĩgetha makĩria ma 12 hours, nĩgetha gĩgakorwo kĩ accurate. Haya, ĩno HbA1c kana cukari waku wa mĩeri 3 watwĩra atĩrĩrĩ, kuma 4.2 nginya kĩndũ 6%. Njũrie kĩũria haha ũguo. Kwĩ hĩndĩ kũngĩkinya atĩ nĩ wakora random blood sugar nĩ yambata, fasting blood sugar ona ũmwe kahita rĩngĩ nĩwona nĩ yambata, na o ũguo wagweta kana waheana example rĩ, HbA1c kana cukari wa mĩeri 3 korwo hita rĩngĩ gĩthimi kĩ within the normal ranges, eh? Ici results igĩrĩ cingĩkorwo nĩ ciambatĩrĩte, gĩthimo kĩu kĩa random kana hĩndĩ ĩyo tu na ĩno kĩa gũkorwo nĩ ũfastĩte, nĩ no cikũhe hita rĩngĩ matua mangĩ onakorwo cukari wa mĩeri 3 nĩ mwega? Rĩu hau nĩho tugaga atĩrĩrĩ, he maũndũ mangĩ mangĩcũngĩrĩria cukari wĩ thakame-inĩ ũkorwo ũkĩambata gũkĩra kĩ gũkĩra mũrimũ wa cukari guo wenyewe. Na nĩ tũkoragwo tũkĩona ta rĩu ngũhe a very good example, eh? Ngwĩciria system ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩ control cukari rĩ, cukari, although nĩ tũgũgĩũka kuona hormone ĩrĩa ĩtagwo insulin na kĩ tũgĩkĩmĩarĩrĩria, no wega ngĩhutie ka anatomy kanini nĩgetha wone itũmi ingĩ cingĩtũma cukari ũkorwo ũkĩambata harĩa thakame-inĩ, no ũkorwo ndũreka atĩa, ndũrakorwo ũkĩ affect rĩngĩ HbA1c, eh? Tirakorwo tũkiuga mũndũ ũyũ nĩ twatua itua mũndũ ũyũ rĩu nĩ diabetic, eh? Haya, gĩtũmi kĩmwe rĩ, kana ngĩhutia ka anatomy kini, hena kĩĩga kĩa mwĩrĩ twĩtaga na gĩthũngũ pancreas. Pancreas nĩ ruo rwariũngũ. Pancreas rĩ, kana rwariũngũ rĩ, hena cells cikoragwo pancreas-inĩ kana cikoragwo rwariũngũ-inĩ, tũciĩtaga na gĩthũngũ beta cells of islets of Langerhans. Ndĩrenda nĩ kiugo kĩnene, to nginya ũnyite hau, no nĩ part ya rwariũngũ, na ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ responsible gũkorwo ĩkĩruta kĩ ĩkĩruta insulin ĩrĩa ĩkontrolaga cukari waku ndũgathiĩ igũrũ. Normally he mũndũ wa kawaida, mũndũ ũtarĩ mũrimũ wa cukari, ũgakorwo mwĩrĩ waku nĩ ũra produce insulin njiganu. Tũ cells tũu tũkoragwo harĩa ũguo nĩtuo tũkoragwo tũkĩruta wĩra ũcio wa gũ control cukari. Ũguo nĩ kuga atĩa? Cells icio rĩ cia rwariũngũ rĩ, mũrimũ o wothe ũngĩkorwo ũkĩhutia rwariũngũ rĩ, nĩ ũrona ta ũngĩhutia cells icio? Ndiũĩ. Nĩ twanyita? Ndĩranyita atĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, ndĩrenda tũhũthĩre just the normal logic, eh? Tũheane for example na kara, eh? Tuge he mũrimũ wa kara ũkoragwo ũkĩnyita kara. Mũrimũ fulani nĩ physiologic, yani nĩ ũrĩa thakame ĩracera kara-inĩ, eh? Ndĩrenda kũhũthĩra logic, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na gakorwo nĩ ka twaiga ndariri ĩmwe nĩ kĩ nĩ kũigua ruo, eh? Haya, na gũtirĩ mũrimũ ũmwe wa kĩga kĩu gĩtagwo kara, eh? Nĩguo? Yes. Haya, mĩrimũ ĩngĩ rĩ, ĩngĩkorwo ĩkĩhutia kara rĩ, no ĩ affect ũrĩa kararuta wĩra? Good. Ĩyo nĩyo logic ĩrĩa ngwendaga kũhũthĩra. Rwariũngũ rĩ, onaruo nĩ rũnyitagwo nĩ mĩrimũ ĩngĩ, na mĩrimũ ĩno rĩ, nginya ĩngĩ nĩ bacterial in nature, ĩgakorwo ĩkĩ affect ũrĩa rwariũngũ rũkoragwo rũkĩruta wĩra. Wĩra, eh? Ĩ nginya mũrimũ twĩtaga pancreatitis, na tondũ cells ici tũroiga ũhoro wacio rĩ, nĩ part ya rwariũngũ rũrĩa rĩ, onacio mũrutĩre wacio wa wĩra ũgakorwo ũkĩ affectwo kana ũgakorwo ũkĩhutio na njĩra nene, na hau nĩho ũrĩkora rwariũngũ rũtigũkorwo rwĩ effective, ũgakora rĩngĩ ona cukari waku rĩngĩ nĩ ũra misbehave, no hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũcio ũngĩ wakorwo ũgĩthondeka rĩ, ũgakora cukari waku nĩ wa stabilize. Nĩkĩo njugire HbA1c nĩ more sensitive, nĩ gĩthimo gĩkoragwo gĩ more sensitive hĩndĩ ĩrĩa tũkwarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa cukari gũkĩra tu gũthima mũrimũ wa cukari tu. Ũndũ ũngĩ, na nĩ ũndũ ndanatũngana naguo from experience, he hingo twĩrĩgaga gũkorwo na kĩng'ũki kana mũrimũ pandemic in the whole world, eh? COVID, yeah. Mũrimũ twetaga COVID-19, eh? Ũgĩũka rĩa mbere, research gũtiarĩ idea nyingĩ, nginya mandagĩtarĩ matiamenyaga rĩu haha ĩ twakinya ũũ rĩ, tũgwĩka ũrigitani atĩa? Ona angĩ marehagĩrwo mũrwaru maigua nĩ tondũ matiũĩ what to do, makora. Ithuĩ ndũiguaga maũndũ ta macio mothe marĩ rĩera-inĩ. Maya nĩ maũndũ marĩ kuo, nĩ maũndũ twatũnganire namo, eh? No ũndũ ndanoticire naguo rĩ, na nĩkĩo ndaũgwetera haha rĩ, kĩng'ũki ta kĩu rĩ, He andũ mũrimũ ũcio he ũndũ wahutagia mwĩrĩ, ũgakora hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru akorwo agĩthimwo cukari nĩ ũroneka wĩ igũrũ, na mũrwaru hĩndĩ ĩrĩa athondekwo ahona, cukari wake ũgacoka thĩ na ũgakorwo ũguo. Ĩ, those are examples ndũnganĩte nacio, ona ti mũndũ ũmwe twatũnganire nake, even in practice, na no maũndũ magĩkagwo research nĩ ongoing, cigakĩmenyeka haha nĩkĩ gĩatũmaga ũguo, nĩkĩ kĩhutirio gĩatũma cukari ũkorwo, no mũno mũno nĩ ũndũ o wothe ũngĩkorwo ũkĩhutania na system kana na kĩga kĩu ũraigua ngĩta pancreas, no gĩtũme mũno cukari ũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ. Good. So nĩ kũrĩ ihinda rĩngĩ tondũ tũtirĩ tũraria causes na risk factors, ndariri nĩ twarĩrĩria, na nĩgetha tũrore nginya mĩthemba ya diabetes, nĩgetha tũcoke tũrore ũhoro wa management, na angĩkorwo mathaa nĩ megũtwĩtĩkĩria complications. No he point ndanyita wega atĩ no gũkorwo hihi ta rĩngĩ family-inĩ ya mũndũ gũtirĩ cukari, no ta rĩngĩ rwariũngũ nĩ affect na kĩndũ kĩngĩ, kana hena mũrimũ ũngĩ wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, athimwo ithimi cikonekanaga kĩ cukari wĩ igũrũ. Koguo mũndũ ndagatuĩke comfortable athimwo cukari wĩ igũrũ akirĩre hau, agerie gũthuthuria mwĩrĩ wake makĩria. Ũguo nĩguo rĩu tũroiga. Oh, okay. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũgĩcoka oro rĩu kahinda gatarĩ kũraya, mwĩroreri ndũgatigwo hanene, na ĩkorwo wĩna kĩũria ngwĩraga atĩrĩ 95% gũtirĩ mũndũ igana igana, koguo ĩyo ĩngĩ ithano ĩtĩkĩra tũihũrie 22488. Ndũgathiĩ hanene. Welcome back. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ twĩna Dr. Macharia na tũthiĩte na mbere wega biũ aratũtarĩria. Na Dr. Macharia, ndagũthikĩrĩria nĩ ũrangenia tondũ ndĩraigua twathiaga gwĩ community mũno. Ĩĩ, nĩ Ndũngĩrigwo nĩ njĩkaga ndagĩtarĩ maũndũ ũthiaga ma kũrĩ andũ. community mũno. Yes. Ĩĩ, nĩ maũndũ njĩkaga ma health education, nĩ nyendaga mũno andũ gũkorwo makĩnyita maũndũ ki, tondũ ũngĩnyita wega onawe nĩ ũkũhota kwĩrigĩrĩria. Kabisa. Ĩĩ, reke twambe twarĩrĩrie maũndũ marĩa rĩngĩ magĩcũngagĩrĩria mũno mũndũ gũgĩkorwo akĩrĩ na mũrimũ wa cukari. Mũno mũno no igua tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ ta ĩyo, although ĩyo ĩkĩagĩrĩire nĩ gũgĩũka, ndamĩambia tondũ nĩ ngũhutĩtie ũhoro wa mĩrimũ ya pancreas, no ĩkorwo ĩkĩ affect rwariũngũ in a way that onayo ĩgakorwo ĩgĩkũ expose gũkorwo ũkĩnyitwo nĩ diabetes. So infections o ciothe cirakorwo cikĩhutia hau. Haya, ũndũ ũrĩa common mũno rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ ya cukari rĩ, na nĩ ũkũgwetete ũhoro wa family, the family history, na nĩ ũndũ common ũgakorwo rĩngĩ ũkona mũrwaru nĩ oka thibitarĩ, nĩ akorwo agĩthimwo cukari, nĩwoneka cukari wake nĩ ũrambata ũgakĩra gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ũgĩkĩra gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire, kĩũria gĩtagaga mũno na nĩ part ya history ya ya mũrigitani o wothe ũrakorwo akĩona mũrwaru ũcio, nĩ akoragwo akĩũria, famĩlĩ-inĩ yanyu rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩna cukari, either mamu wanyu, either baba wanyu, either close siblings, kana andũ arĩa rĩngĩ sister yaku, Magũkuhĩrĩirie, brother yaku, andũ are very close, eh? Na kaingĩ nĩ kaingĩ ũiguaga akiuga, aca ĩ, ona my mother rĩ nĩ arĩ cukari, ĩ ona mũthee rĩ nĩ athondekagwo cukari, eh? So nĩ kaingĩ family history nĩ a very big component, na nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhutia andũ aingĩ mũno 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 in our society, eh? Harĩ ona maũndũ mangĩ magĩcongagĩrĩria na mũno related, closely related to kĩndũ tũreta family, eh? Nĩ twaragia ũhoro wa genetics, eh? Ngĩaria ũhoro wa genetics mũno, tũkĩaria ũhoro wa genes, tũtiaragia to nginya ĩngĩkorwo nĩ family. Eh? Na nĩ ngwenda mwĩroreri witũ akorwo agĩtigithũkania maũndũ macio merĩ. Kwĩna maũndũ hereditary, macio nĩ ma family. Ũkorwo warutire rĩngĩ cukari ũyũ nĩ ũranĩte family-inĩ, baba wanyu arĩ naguo. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria genes, kwĩ andũ makoragwo na certain types of genes makeup, genetic makeup system-inĩ ciao, na to nginya cingĩkorwo family-inĩ yao cikoragwo cikĩ attract cukari, eh? Genes nĩ indo iria cimĩkaga mwĩrĩ ũkorwo ũhana ũguo rĩu we ũhana. Ĩ we Wambui wa Mũturi ũhana ũguo, waragia ũrĩa waragia. Maũndũ maku ma mwĩkĩre wĩkaga ũrĩa because of the genetic Genes. Makeup ya mwĩrĩ waku. Ĩĩ, rĩu ona mũrimũ wa cukari nĩ ũattractagwo nĩ certain genes cikoragwo o andũ-inĩ Thĩinĩ wa kadhaa. family. Mũrimũ wa cukari kwĩ maũndũ mangĩ macũngagĩrĩria, na mũno mũno ngĩarĩrĩria andũ arĩa ũritũ wao ũkoragwo wĩ mũnene gũkĩra ũraihu wao, eh? Na gĩthũngũ tugaga obesity, eh? Kana obese kana even overweight people, eh? Hĩndĩ ĩrĩa ũritũ waku wakorwo wĩ mũnene gũkĩra kĩrĩa gĩaku, gũkĩra ũraihu waku, eh? Tũmenyaga through gũ calculate kĩndũ twĩtaga BMI. BMI gũkĩmĩ break down na lugha njega tugaga nĩ body mass index, eh? Ũga calculate kiro ciaku cihana atĩa na ũraihu waku, eh? Ũngĩthiĩ ũkore BMI yaku nĩ ĩrakorwo ĩkĩambata, normal nĩ gatagatĩ wa 18 gũthiĩ all the way to 25. Yoima 25 yathiĩ nginya 30, acio tũmetaga overweight, eh? Yakĩra 30 gũthiĩ na kũu igũrũ, acio tũmetaga obese, eh? Andũ acio nĩ makoragwo ũgwati-inĩ wa maũndũ maingĩ, all lifestyle diseases, twambĩtie na cukari. No he cukari maroka atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa waritũha mũno, wĩna maguta maingĩ mwĩrĩ-inĩ waku, eh? Maguta maya na nĩ ũrakĩmenya rĩngĩ nĩ mahũthĩkaga rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakĩigua kũhũta. Tuiga mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ ũrakora rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa ũra overwork, eh? Maguta maya nĩ mahũthĩkaga, nĩ matĩkaga place, yani metabolism yamo no ĩhũthĩkaga gũ convert gũka gũtuĩka cukari, eh? And vice versa, eh? Rĩu nĩ ũgĩkoraga rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa cukari waingĩha harĩa, kaingĩ ũconvertagwo gũtuĩka maguta nĩ kĩga twĩtaga liver, eh? Kana ini. Ini rĩa mũndũ nĩrĩo rĩrutaga wĩra ũcio, eh? Ũgakora mũndũ nĩ akorirwo na maguta maingĩ mwĩrĩ-inĩ. Wathiĩ harĩ atumia gũkĩrĩ kũrĩa maguta makĩongererekaga, kũrĩ arũme the same, eh? Ũgagĩkora hĩndĩ ĩrĩa makĩongerereka ũguo, even the vice versa no ĩtũme cukari ũkorwo ũgĩcuti ũgĩthiĩ igũrũ, eh? Ena fact ĩngĩ, mũno mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩa, nĩ ũndũ wa andũ arĩa rĩngĩ makĩendete kũrĩa indo cia cukari mũno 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 mũno, andũ arĩa mendete tam tam. Sweet tooth. Sweet, nĩ ũrarĩa thwiti, nĩ ũrarĩa Keki. Macoda, keki, ndũĩ, eh? Rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa warĩa indo icio mũno, eh? Na nĩ tuona metabolism yacio ũrĩa ĩthiaga na mbere hĩndĩ ĩrĩa warĩa carbohydrates nyingĩ, na rĩngĩ ũkorwo na exposed na fact ĩngĩ ĩmwe ta ĩrĩa waigua tũkĩarĩrĩria ya family history, nĩ ũĩ nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere, the potential in you ya gũkorwo ũkĩnyitwo nĩ cukari ĩkoragwo ĩkĩongerereka maradufu. Ĩĩ, na nĩkĩo wonaga control ĩmwe nĩ kũrĩa carbohydrates, Nini. Yani limited, eh? Ndũkwĩrwo ndũkarĩe carbohydrates tondũ mwĩrĩ nĩ ũracibatara. Ici indo nĩkĩo wĩragwo ũhoro wa balanced diet, ndũkarĩe excesses, eh? Ndũgakorwo ũkĩrĩa indo cia cukari mũno, ndũgakĩrũrie cukari kĩrĩa mũno. Cai. Cai, okorwo nĩ cai ũrakorwo ũkĩnyua, ndũkende indo tamu tamu mũno, tondũ indo icio nocio cigũkũ encourage ũtuĩke obese, ũcoke wĩkore Nĩ o harĩa diabetes, kwĩna mĩrimũ-inĩ ĩno cukari. Tũraigua tũkĩarĩrĩria, eh? Kwĩna andũ matendete mũno gwĩka exercises, eh? Andũ arĩa makipaga fitness, na haha nĩ ngũgweta ũndũ tũkwarĩrĩirie harĩa mbere tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ithimi, eh? Nona he handũ ũiguire ndagweta ũhoro wa pre-diabetes, eh? Yes. Tũkĩaria ũhoro wa pre-diabetes, mũndũ ũcio ndakoragwo agĩbatara ndawa, na ndarakorwo agĩbatara ndawa nĩkĩ? Tondũ tu arahitaji tu ku address lifestyle yake. Na hau niho mũndũ akoragwo na kĩndũ gĩtagwo retrospection, gũkorwo ũkĩrora, ĩ rĩu tondũ nderwo nĩ mũrigitani haha nĩho ndĩrĩ, nĩ atĩa ingĩka gũkorwo HbA1c ĩno yakwa ĩgĩgĩcoka thutha, ĩcoke within the normal limit, ndigakorwo ngĩingĩra atĩ nĩ ndambia gwĩtwo atĩ rĩu nyingĩ niĩ ndĩ mũrwaru wa mũrimũ wa cukari. So andũ arĩa rĩngĩ physical inactivity nĩ encourageaga mũndũ nginya gũgĩkorwo gĩgĩtuĩka obese, gũkorwo kiro ciaku cikĩongerereka. Ũgagĩkora ũgacoka o harĩa tũkwarĩrĩirie. Wanyita? Kwĩ maũndũ mangĩ rĩngĩ magĩkoragwo rĩngĩ manini manini, makoragwo magĩgĩcũngĩrĩria rĩngĩ mũndũ gũgĩkorwo na mũrimũ wa cukari. Kwĩna andũ matoĩ kwĩrora, na mũno nĩ kwĩrora nona mũndũ ũthiaga rĩngĩ nĩ ũhotaga gũthiĩ kwĩ mũrigitani, ũgacekwo o ũguo na ũtarĩ mũrwaru handũ. Tondũ mũrimũ ũyũ wa cukari sometimes nĩ ũkoragwo wĩ kĩ wĩ asymptomatic. Ũkĩambia, the early signs cikoragwo ci tũwĩtaga asymptomatic nĩ gũkorwo ndwambagia na ndariri. He handũ hegũkinya wambie kuona ndariri. No kwĩ andũ mũno mũno, na nĩkĩo tũreka these self awareness programs, nginya nĩkĩo tũkĩrĩ haha nginya mĩtambo-inĩ gũkorwo tũgĩthomithia andũ, atĩ onawe no ũhote kũingĩra handũ ũkorwo ũgĩthimwo mũrimũ wa cukari ona ũtarĩ mũrwaru. So andũ aingĩ nĩ meheragĩra mũrigo ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ũgũmĩki itua rĩaku we gũthiĩ gũthimwo ona ũtekĩte atĩa. Ũtarĩ mũrwaru. Ũtarĩ mũrwaru, wathiĩ wamenya cukari waku nĩ mwega na kĩ, na especially mũno njokere andũ arĩa wonaga bamĩrĩ-inĩ atĩ hena kĩ hena family history ya mũrimũ wa cukari. So nĩ wega nginya kũrabatarania- ũtarĩ mũrwaru thiĩ wĩthime. Kũrabatara nĩ mũndũ ũmwe tu, Dr. Macharia, akorwo maybe nĩ arĩ cukari, then nĩ ambĩrĩrie kũmũhe mũtigaikare comfortable mũno, comfort zone. Yes. Mũndũ Ũguo ũmwe tu. Nĩguo ndĩramini. Bamĩrĩ-inĩ mũndũ ũmwe nĩ mũrwaru mũrimũ wa cukari, nĩ mwagĩrĩire kwĩrora. Ĩĩ. Na mũno mũno mũciari, close siblings. No tũgwete hĩta rĩngĩ mĩthemba tũtekũmĩingĩra thĩiniĩ. Ĩĩ. Mũrimũ wa cukari rĩ, nĩ ũrĩ mĩthemba, no ĩrĩa common ngũkorwo ngĩgweta nĩ mĩthemba ĩtatũ tu. But basically reke ngwete ĩrĩ, category igĩrĩ cia mũrimũ wa cukari. Wa mbere twĩtaga type 1. Type 1. Type 1 diabetes mellitus, kana mũrimũ wa cukari mũthemba wa mbere, ũkoragwo wĩ mũrimũ ũrĩa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa anyitĩkana, rwariũngũ rwake rũtikoragwo na ũhoti ona hanini rwa gũkorwo rũgĩ produce insulin. Mũno mũno na Gĩthũngũ tũmĩtaga insulin dependent. Rĩu mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa amenyeka ena cukari mũthemba ũcio, mũndũ ũcio atũraga na cindano kana na ndawa cia insulin, akoragwo agĩtheca ndawa cia insulin gũthiĩ na mbere. Kwĩ mũthemba wa kerĩ kana category number 2, tũmĩtaga type 2 diabetes. Type 2. Type 2 diabetes nĩ rĩrĩ, no akorwo wĩna rwariũngũ na mwĩrĩ waku nĩ ũrahota gũkorwo ũgĩ produce insulin, no insulin ĩno ĩra produce wa mbere ĩgakorwo ti enough ya gũkorwo ĩgĩikũrũkia cukari waku to the normal levels. Haya, kana ĩgakorwo ĩna kĩndũ gĩtagwo, mwĩrĩ waku ũgakorwo ĩna kĩndũ gĩtagwo insulin resistance, kana ũgakorwo ũkĩrega gũkorwo wĩ sensitive na hormone ĩno tũreta insulin, ĩrĩa ĩrakorwo hĩndĩ ĩrĩa cukari wambata nĩ ĩrahota kũũcokia harĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũrĩa. So major icio nĩ the two types. No ngũgwetete mĩthemba ĩtatũ nĩkĩ? Tondũ he another type of diabetes yũkaga mũno na nĩ tũmĩonaga mũno, na ĩkoragwo ĩkĩhutia atumia aritũ. Hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũtumia akorwo akĩritũha, nĩguo arakora cukari wake nĩ ũrambata, na later on andũ arĩa makorwo, tondũ nĩ njũĩ hena andũ aingĩ mũno maratwĩrorera manekora status ĩyo, ũgerwo atĩ wĩna mũrimũ wĩtagwo gestational diabetes. Nĩ cukari ũrĩa ũkoragwo ũkĩnyita mũndũ hĩndĩ ĩrĩa kaingĩ wakorwo ũkĩnyitwo nĩ nda, na hĩndĩ ĩyo ũkĩoha nda, no hĩndĩ ĩrĩa wakorwo wathiĩ nĩ wagĩa mwana na kĩ, ũgakorwo ũgĩka atĩa, ũkĩhota Ũgĩthira. ũkĩmanĩnjĩka kana ũgĩthira. No mũndũ ũcio ndagaikare comfortable, tondũ andũ acio macokaga kaingĩ ũngĩaga kwĩmenyerera hĩndĩ ĩyo ũranyitwo ũcio, mũndũ ũcio ũranyitwo hĩndĩ ĩrĩa ohanda nĩ ũkaga kũnyitwo nĩ type 2 diabetes later on. So tũrore management, complications tũrĩcirora mũthenya ũngĩ. Mũno mũno rĩ, na ngũkorwo ngĩ focus the community based management ya mũrimũ wa cukari, nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratũthikĩrĩria me kũrĩa icagi-inĩ, kũrĩa thĩinĩ mũno. Mũrĩre ũrĩa tũrakorwo tũkĩrĩra, mũthenya wa o mũthenya o mũthenya, nĩ waigua ngĩaria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga balanced diet. Ĩĩ. Na gũkorwo mũno mũno tũkĩ avoid mũno kũrĩa indo cia cukari kwa ũingĩ, in excess. Mwĩrĩ nĩ ũbataraga energy, na carbohydrates nĩcio irio iria ciheaga mwĩrĩ waku energy, na nginya hakiri ciaku nĩgetha ũhote ku operate in a normal manner nĩ cibataraga cukari. Ĩ so hĩndĩ ĩrĩa werwo cukari waku wĩ igũrũ rĩ, nĩ wega ku avoid indo cia gũkorwo ũkĩrĩa indo cia cukari, and especially indo iria cia absorbagwo na ihenya. Indo iria cia absorbagwo na ihenya nĩ kuga atĩa? Tondũ wanakora, na nĩ njũĩ nĩ ũndũ onawe wanatũngana naguo, ũgakora rĩngĩ ona mũndũ wa cukari nĩ ũraigua akĩrwo atĩ nĩ ararĩa atĩ ngano ĩngĩ special. Ya brownie. Kaingĩ nĩ tũ encourage-aga andũ acio, tondũ onao no marabatara cukari wa kũ-operate nginya hakiri ciao, nginya mwĩrĩ wao ũrĩa ũraruta wĩra. Kaingĩ nĩ tũ encourage-aga okorwo nĩ ũkũrĩa cukari, kĩndũ o gĩothe gĩa cukari kana indo ciothe cia starch, tondũ cukari, starch onacio nĩ cukari, ũkarĩa whole grains. Nĩ tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa whole whole grains. Grains, okay. Nĩ kĩndũ kĩra take over a long time gũkorwo gĩgĩthĩo, na o ũrĩa kĩrathĩo kĩrathiĩ gĩkĩrekagĩrĩrio kanini kanini kũringana na requirement cia mwĩrĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ wagĩkorwo rĩngĩ ũgĩkĩona indo ta icio nĩ cirakũ affect, ũgathiĩ reduce it in amount. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkwarĩrĩria ũhoro wa management, gũkorwo tũkĩ encourage mũno rĩngĩ andũ arĩa ũritũ wao nĩ mũnene gũkĩra ũraihu wao, kana andũ arĩa tũreta obese, gũkorwo makĩ engage mũno mũno wĩra physical, kana physical exercises. Physical exercises ti kuga atĩ no nginya ũthiĩ gym. Community-inĩ iria kũrĩa thĩ ti andũ aingĩ marakorwo makĩ access gym, ona matiũĩ mangĩmĩona ha. No ũngĩhota kũ access rĩ, nĩ tugaga at least every day ũgakorwo ũkĩ exercise between 30 minutes to 1 hour. Na he gĩtũmi kĩrĩa tũraria ũhoro wa 30 minutes to 1 hour at least every day. Gĩtũmi kĩnene tũroiga ũguo nĩ rĩrĩ, nĩ ũkaga ũgatũngana, tondũ nĩ ngĩkĩũĩ Wambui wa Mũturi, onawe nĩ wĩ mũndũ wa arata aingĩ, ũgakora he mũndũ ũrakwĩrire atĩ arathiĩ gym nĩgetha akorwo akĩ reduce kiro ciake cikorwo cigĩcoka thĩ. No thutha wa gũthiĩ gym mweri mũgima, athiĩte ena kiro 100, agĩcoka gũka gũthima rĩngĩ, na nĩ arathiaga gym mweri mũgima, agakora kiro ciake nĩ ciongererekete na ici na igĩrĩ. Agakua ngoro, akarigwo rĩu rĩ, ona mũrigitani agĩtwĩra atĩ tũthiĩ tũgeke gym na kĩ rĩ, na ciakwa no kuongerera karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere. Mũno mũno nĩ the timing effect, tondũ gũthiaga atĩa? Ũkoraga mũndũ ũyũ athiĩ gwĩka exercises ciake, na akorwo o ũrĩa areka mathaa maingĩ nĩguo areciria nĩguo kĩ mwĩrĩ wake ũrakorwo ũkĩ respond wega, gũkorwo akĩ shed kĩ. No hĩndĩ ĩyo wathiĩ weka mathaa maingĩ gym yaku kana exercise ciaku iria ũreka rĩ, ũgakora nĩguo ũrahũta makĩria. Hĩndĩ ĩrĩa waima hau ũkarĩa ta mũndũ ũterĩga kũrĩa, atĩ mwĩrĩ ũkambia gũcravĩra nginya indo citagĩrĩire nĩ gũkorwo cikĩrĩo, na nĩho ũkoraga mũndũ ũcio nĩ akorwo agĩkorwo akĩongerera kiro, ĩĩ, ũndũ ũtakĩagĩrĩire. Maũndũ macio mangĩ basically nĩ maũndũ mara involve rĩngĩ gũkorwo kĩ maũndũ ma part of management nĩ gũkorwo nĩ njugire ũhoro wa early diagnosis, gũkorwo ũkĩmenya na gũkorwo ũkĩ make sure nginya family iria cikĩrĩ thĩ waku nĩ ciakorwo cigĩka atĩa, cikĩmenyeka. No nĩ gũkĩrĩ ndawa tũkĩhũthagĩra, na hĩndĩ ĩrĩa twakĩaria ũhoro wa type 1 diabetes, mũno mũno ĩkoragwo ĩkĩnyita nginya andũ anini. Wanaigua ũhoro wa andũ anini makĩnyitwo nĩ diabetes? Ĩyo nĩ type 1. Agacoka hena type 2 diabetes, ĩrĩa nĩ age factor yake nĩ ũkoraga kaingĩ ĩnyitaga andũ akũrakũrũ, na ũgagĩkora it's a factor that is also very important Good. gũkorwo Thank you so ũkĩ-consider. much, Dr. Macharia. Asante. Niĩ notes nona. Ĩĩ, nĩ ndona. Rĩu ũguo nĩ gũkwĩra maũndũ maingĩ mũno. Ĩĩ, tondũ niĩ nĩ njũĩ atĩ no mũthome na ndũinũke ona kĩ, kana ona wainũka igakorwo nĩ iria cia kũmeria. So thank you nĩ gũtũthomithia na njĩra njega na njandandũku. Ngwĩciria nĩ tũrĩbatara gũka nĩgetha tũrore complications, ona mũno makĩria management, then complication management stroke complications, nĩgetha tũhote nginya kũrora. No so Topic ĩngĩ tũragio mũno, insulin storage na maũndũ maya hihi ta rĩngĩ magiaga andũ angĩ. Nĩ harĩa ndona mathaa tũtirĩ, nĩ ingĩũria ciũria nyingĩ, but insulin resistance, hyperglycemia, andũ nĩ maciconfusaga mũno. Like nĩ atĩa ndĩrerwo ha cukari, insulin yakwa, pancreas, you know all that, eh? So nĩ tũrĩũka nĩgetha twarĩrĩrie icio. Ngatho nĩ gũtũthomithia na njĩra njega, ti ta rita rĩaku rĩa mbere. Thengio nĩ tondũ wa excellent teachings. Nĩ ngatho, asante. Thank you, Dr. Macharia. Tũgĩũkora kũ? Ĩ, niĩ tũkoragwo thibitarĩ witũ ĩ handũ hetagwo Pangani Shopping Center. Pangani Shopping Center, bara-inĩ ĩtagwo Chai Road, wĩtagwo Altismile Medical Center. Ũngĩũka nyũmba ĩtagwo KCDF House harĩa Pangani, ũke third floor, 3D, nĩ ũgũkorwo ũgĩkora thibitarĩ na maũndũ maya ũraigua tũkĩarĩrĩria, nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka mũno Na mũno. moi. Good. Asanti. Ngwĩciria kũu area Pangani na area Starehe nĩ area ndĩreirwo, koguo nĩ area ngamenya mũno makĩria nginya hau ũrauga. So ũgima mwega wa mwĩrĩ, mwĩroreri, nĩ kĩrathimo, na nĩ wega nĩgetha ũgathikagĩria maũndũ ta maya ũkerora. Ngwĩraga atĩrĩ, ona mbeca ici tũretha, tondũ agĩkũyũ nĩ tũĩkaine gwetha mbeca, tũngĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũngĩhota gũcietha, no ona ũtangĩkorwo hihi ta rĩngĩ wĩ mũhonu wega, ndũngĩhota gũcikenera. Koguo nĩ wega ũgacaria kĩrĩra ũgĩtwĩragwo nĩ kũheanwo, no nĩ kũmathwo mathagwo. Bye bye, God bless you.